mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo amemba kanitha wa Catholic wa Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui mohire thabarĩ ya gũthiĩ ũhiki mwena wa Nu ĩndĩ rĩrĩa makinyire rũĩ-inĩ rwa Enziu itũũra-inĩ rĩa Ngune kũrerĩkana thabarĩ yao yambire kũrũgama kwa ihinda nĩguo meterere mũihũro wa maaĩ ũhue kuona ndaraca ndĩkuonekanaga nĩ ũndũ wa mũihũro ũyũ. Thutha wa gweterera kwa ihinda nĩguo ndereba wa mbathi ĩyo atuire itua rĩa kũgeria gũkĩra ndaraca ĩyo ĩndĩ mbere yakinyĩte mũkĩra ũcio ũngĩ wa barabara ngari yate mwerekera nĩ ũndũ wa kũhobanĩrio nĩ maaĩ na hau nĩho ĩgũire rũĩ-inĩ. Kumana na wĩingĩ wa maaĩ rũĩ-inĩ rũrũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mbura nene mwena ũcio, mbathi ĩyo ĩthikirwo nĩ maaĩ orĩo, ũndũ ũrĩa ũtũmire aikari mambĩrĩrie gũcarania na njorua cia gũthambĩra nĩguo iteithĩrĩrie kũhonokia andũ acio, na hau nĩho andũ 14 mahonokirio, gũkũ nayo mĩĩrĩ ya andũ angĩ 20 ĩkĩrutwo mbathi-inĩ ĩyo ĩrĩa nĩ hamwe na ya ciana 4 cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na 7. Tumepatikana na mkosi ambao hatujawahi kupata maisha yetu yote, na bado shughuli ya uokoaji inaendelea. Tumekwisha toa miili 22 na bado tunaendelea na shughuli ya kuokoa miili bado. Ile gari bado imezama mahali hapa ndani. Namba ya andũ arĩa mauma mbathi-inĩ ĩyo ndĩrĩramenyekana, ĩndĩ amwe arĩa mahonokirio maugĩte mauma andũ makĩria ma 30 na koguo mĩhang'o ya gũcarania na mĩĩrĩ ya acio angĩ no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua atũmĩte gĩkundi kĩa andũ a rũhonge rwa kũhĩtana na mĩtino nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. And I urge all drivers at this moment, wherever the river is covered by water, wherever a place is covered by water, even 1 inch of water is enough to get a bus going or a car or anything. Please, please, please do not play with water. Just wait until the water subsides. Hakuna haraka, hakuna mahali hiyo inchi inaenda, hakuna nyumba inahama, just wait. Arĩa mahonokirio matwarirwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti, gũkũ nayo mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.